Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Girlfriend wa DJ Fatxo, Gathoni wa Rũgũrũ, ũrĩa nĩ mũthomi wa mohoro, nĩ aria rĩa mbere kuma rĩrĩa mwendwa wake akorirwo akĩhutithanio na gĩkuũ kĩa njĩra ya kĩriga kĩa Jeff Mwathi. Gathoni akorwo akĩaria rĩa mbere na gwĩkĩra mbica yake marĩ hamwe na DJ Fatxo thĩinĩ wa nenda ciake cia ũkinyanĩria. Na before ngũnengererie ndũmĩrĩri ĩrĩa Gathoni agĩkorwo akĩandĩkĩra mwendwa wake DJ Fatxo, hau kabere DJ Fatxo atanahutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, nĩ akoretwo maita maigana ũna agĩposti mbica ciake na Gathoni, akĩonia Gathoni wendo na akiuga ũrĩa akĩendete Gathoni kũhĩtũkĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria. Na nĩ ndeto ciokire thutha wa DJ Fatxo gũkorwo akĩrĩkana nĩ atiganĩte na mũtumia wake, na erĩ aya magĩkorwo magĩkĩra mbica cia each other on their respective social media pages. No kuma rĩrĩa DJ Fatxo agĩkorirwo akĩhutithanio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi, tũtirĩ twaigua mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Gathoni wa Rũgũrũ arĩtie in support kana akaria cia curu kana cere cia either gwĩkĩra hashtag ĩno ya justice for Jeff. She has remained silent. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorwo akĩingĩra nenda ciake cia ũkinyanĩria, makĩria mwena wa Instagram, kũrĩa akorwo akĩonania atĩ no anyitĩte mwendwa wake guoko thutha wa gũkorwo agĩquote gĩcunjĩ kĩa Bible kĩa Isaiah 41 gacunjĩ ga 10, kũrĩa akorwo akĩmwandĩkĩra akĩmwĩra, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with your righteous hand. You can do this." Na akorwo akĩrĩkĩrĩria akiuga, "I am lost in your love." Statement twagĩkorwo tũkĩhope yakĩerekerio kũrĩ mwendwa wake DJ Fatxo, na nĩ akĩrĩkĩrĩria hau mũico na gwĩkĩra a love emoji. Rita rĩrĩ rĩa mbere rĩa Gathoni kwaria rĩũkĩte thutha wa DCI gũkorwo ĩkĩrekereria statement ndaihu mũno mũthenya wa ira, ĩkiuga ĩrĩ the home stretch kana ndagĩka cia mũico gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩria ũthuthuria wake on Jeff Mwathi case. Na thutha ũcio nĩtũronire DJ Fatxo hamwe na ndereba wake na cousin yake makĩrĩkana nĩ makinyĩte kũrĩa DCI offices, kũrĩa marakĩkoragwo makĩrĩkana nĩ statement marandĩkaga. Koguo it's a hard week, ama ĩgũkorwo ĩrĩ wiki nditũ mũno kũrĩ DJ Fatxo na ngeni ĩno yothe ĩhutithanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. So I think that's why Gathoni agĩkorwo akĩandĩka this statement kũrĩ mwendwa wake rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere. She has also turned the comment section, koguo ndũngĩkĩona kĩrĩa Kenyans magĩkorwo makĩmũcokeria thutha wake gwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno at a time when everyone arenda justice for Jeff. Make sure nĩ turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.